Mwega muno nindu wa guthina mbere guikarana na ithuĩ na ndamenya no igwa wacanjamuka hindi yo wekirwo ithaburia wendo ni mundu gitwo Segatutura na ukabere muma na mundu gitwo Kamau na mundu gitwo Mugikunju mukiaria maundu megie uhoro wa uteti ni twaingira thiini wa ikereka rĩa kerĩ rĩa tabarĩra ya muthenya wa umuthi iria tuko tugithie migunda-inĩ itu na tukurariria muno makiria murimi wa macani ni uririka kuigua kindu mieri 3 guo mithiru ni kwagire na ithurano njeru na kukireho utongoria mweru thiini wa urugamiriri wa macani guku bũrũri-inĩ ni uhoro wakorirwo ugikenia andu hindi iyo no ni kwenda kwĩria wewe murimi kuma hindi iyo kwerwo guo ri ni maundu macio ni ramona maumirira magaruku macio ni turamaigua muhuko-inĩ witũ tondu kira twina bata nakio ni murimi akorwo na kindu raino kia mucii icio tinie ngukwira ni tukurwo ni mugeni radina ke kuthini wa studio etagwo Muni wa Ichoho. Muni wa Ichoho niwe chairman wa KTDA. Tukumita KTDA reloaded kana tukumita atia kwa na terushini. Kwa mwana. Karibu sana. Asante sana. Na wigo mucie guko ni tabarĩra ino rushini ni thawo njorogo wa gireji. Na enda gwetagwo Muni. Ni Muni kana ni habari twajitagwo David Muni wa Ichoho. Waguri mete kula itora ya Gitwe. Ni kujiarirwo. Na Gitwe ni nyingi wagota gwitwo kuri Gitwe. Ino ni Gitwe yako. Ni Gitwe ya Darugo ule Gatundu. Gatundu South. Okay. Darugo ward. Na Gitwe. Gitagwo Gitwe. Karibu sana. Ndake na mundu wa gukuona na gwitikira guka tugwititio gwitikira guka. Tondu twario ha gukinegenwo twario ha murimi agitunegenera akiugaga ni arahinyiririo ndena kindu araikia muhuko. Nikwenda gukuria mieri 3 ni mieri 3 ni mithiru nira tugaga 100 days in office. Tukoretwo kuo for the last 3 months. Gitiki kihana atia gitiki wikarire kihana atia kia KTDA. Thegio njoroga wa Githĩnji tikiria nyambe ngeithie atwiroreri araingere arĩmi marĩ kũrĩa mena macinani kila mahali woni tukwamba gũtũma ngeithi kũrĩo nĩgwera gũtũma ngeithi kwĩ maitũ na njũĩ nĩ anyoretagwo nyina wa Muni kwĩ my brothers Kĩnuthia na arĩa angĩ makĩrĩ kũrĩa Mucina brothers na sisters andũ arĩmi othe harĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri ndamageithia mũno na nĩngwenda kũgeithia board yakwa na board twĩnayo kũrĩa KTDA na ngeithia madirector mothe na madirector thĩinĩ wa factory 54 thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na arĩmi twĩnao arĩmi 620 ngeithi cikinye kũrĩo na andũ arĩa angĩ makorwo stakeholders thĩinĩ wa ũhoro wa ũrĩmi nĩguo nĩ ndamageithia mũno na mũndũ harĩa arĩ makorwo nĩ mageithĩka ni mũngĩ ũkorwo kũrĩa kũmageithia harĩa nĩ gũthi kũhũrwo no wega tene rĩu rĩ thikũ ici igana rĩmwe kana mĩeri ĩno 3 ĩkoretwo ihana atia? Reke njuge ithurano ciambĩrĩirie mĩeri 3 no ithuĩ tũraingĩrire kũrĩa kuma mweri 22 hau nĩguo twaingĩrire kũrĩa KTDA. Twarĩ na timu yakwa ya board members twarĩ board members 12 ongerera no ndĩmagwete njuge twĩna board member wa Mũrang'a etagwo Kagema twĩna Kĩruri kuma Mũrang'a twĩna Maiko Kamau kuma Nyĩrĩ twĩna Mĩthamo wa Susana kuma Kĩrĩnyaga twĩna Enos Njerũ kuma kũrĩa Embu twĩna Batista Munyĩrĩ kuma kũrĩa Meru twĩna Professor Siani kuma kũrĩa mwena wa Nandi Trans Nzoia my vice chairman Dr. Wesley kuma kũrĩa Bomet twĩna Eric Cheluyot kuma Kericho twĩna James Omweno kuma kũrĩa Kisii na Nyamira twĩna Radius Mose acio nĩ timu ya tũkoretwo twĩnao board ya Komineri Komineri na tukĩrĩ na CEO twa appointire wĩtagwo Wilson Mũthaula na tũkoretwo na kama sector wĩtagwo Ngũnjiri Ngũciani mwe kuma kũrĩa Nyĩrĩ timu tũkoretwo nao na gũkĩrĩ na management ĩrĩa kĩrĩ kuo ngwenda kũmacokeria ngatho gwa kahinda gaka tondũ wĩra tũkoretwo tũgĩthiĩ naguo wa mbere makoretwo me mbere ndikwenda kũriganĩra mũno rũtetwo nĩ minister Peter Munya mũthuri wa magegania yamba ya bũrũri arutĩte wĩra mwega mũno atwaria nake mahinda mangĩ anjĩraga mũthamaki wa bũrũri nĩ makĩria thutha wake na thirikari nĩ twenda gũcokia ngatho nĩ tondũ ũhoro wa macani ndaigua kiuga nĩ inegene no rĩkĩrĩro gĩkoretwo kuo nĩ tondũ ũhoro wa macani noguo mũmera ũrĩa ũtigarĩte ũrarehera andũ mbeca na twathiĩ na mbere nĩ ũkũmenya mbeca iria ikoretwo cikĩoneka kuma mwena wa macani no makĩria mũno nĩ gũkorwo macani tũmakorwo makĩmanenjwo nĩ KTDA na tuge arĩa makoretwo mararĩ kuo nĩ kũrarĩ na thĩna nĩ tondũ merire nĩ athire mwena wa iria-inĩ gũkĩhana ta mariganĩrwo rĩngĩ nĩ
focus yao yari mũrĩmi maroragia mũrĩmi kũ mariganĩrwo rĩngĩ koguo na arĩa makoretwo kuo makore maikarĩte mahinda manene maikarĩte mĩaka 26 25 years na rĩngĩ makalose focus niguo tũtikona kwaria ciao tondũ ũcio tũgũtigĩra history thikũ ici ikarĩte igana rĩmwe kana mũikarĩire mwĩta body wa gweta andũ acio maũndũ makoretwo mahana atĩa gĩtĩ kĩu nĩ kĩhiũ kwanja nĩ kĩhiũ gĩtĩ kĩu nĩ kĩhiũ kĩhiũ arĩ tũkagĩra mũndũ akanyua tũmaĩ na ngirathi ũgagĩka atĩ na kĩndũ kĩ bata mũno ndũkariganĩrwo nĩ kĩrĩa tũmire gĩkĩ atĩ tondũ kwĩ maũndũ maingĩ when you are dealing with ũhoro wa macani in a lot of dynamics kwĩna maũndũ maingĩ na interest nyingĩ no kĩrĩa gĩkĩ kĩna bata mũno nĩ ũhoro wa mũrĩmi ũngĩiga focus yaku wĩ mũrĩmi na ikĩo twathi kũu nĩ tũrathire twĩna pillars ithatũ iria tũrahũthĩra cia mbere nĩ kũrora mbeca cia igũthiĩ thĩinĩ wa mũhuko wa mũrĩmi ĩyo nĩyo mbara nene nĩ tondũ na ũhoro wa ũrĩmi nĩũkoretwo na ũhoro wa production cost na kĩ mathogora macio magacoka thĩ rĩmwe magacoka thĩ below production cost kũmũgĩra ũrĩa mũraingĩrĩria mũnene mũno mũrenda gwĩka nĩ gũtigĩrĩra atĩ mbeca iria ihũthĩkaga mũrĩmi agĩkũria macani nĩ cianyihanyiha nĩgetha akaikia kĩndũ mũhuko tũkũgĩra focus igĩrĩ ya mbere nĩ gũthiĩ na mbere kũrora ũhoro wa market na twakinya kũu kĩũria kĩrĩa ndeyũririe thomeire economist I'm an economist na economist mũyage ũhoro wa business supply and demand no thĩinĩ wa market twĩtaga gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ thogora na thimwe na kuongethia kũrĩa kwa mũhĩndi akoragwo akĩrĩte gatagi akoiga mbeca nĩcio ici na ũhoro wa mũrĩmi tũhũthagĩra auction system ĩrĩa yakoragwo ĩhũthĩrĩtwo auction ta ithatũ thĩinĩ wa thĩ auction nĩ ta kũgũra ngengere auction tene mahũra ngengere tũrame digitalize na nĩ ndĩgũtwara kũrĩa mũthenya ũmũthĩ wĩrorere ũguo nĩ ũrĩa igĩthiaga nĩ ndĩra mũndũ mũrĩmi andehe nginya kũu nĩ mũnene tondũ tũtirarĩ na ũhoro wa price kuga atĩ thogora witũ nĩ kĩ koguo ndakinya kũu kĩndũ kĩa mbere ndaengage stakeholders kuga we need to determine the value itũ nĩ kĩ na tũikara tũra consult thirikari tũra consult the boards factory leaders na tũrona mũrĩmi tũngĩgũra kilo ya macani mathĩ ĩkorwo ĩkinyia $2.43 icio nĩ kĩndũ magana merĩ ma 70 ya macani macio nĩ kũhota gũkinyĩrwo kuma ciringi 50 nginya 60 thĩinĩ wa kilo ĩmwe ya green leaves na tũtwĩkĩre mathabu no nyambe ngũtinia hanini nyambe nĩgetha tũthererwo wega wanjĩra tene rĩ mwathiaga mũgatwara macani ũrĩa mũrĩgũrĩrwo nĩo marauga arĩa mekũgũra na ukĩ dynamics nyingĩ mũno thĩinĩ wa ũhoro wa auction imwe icio ikũbatara research na kĩ nĩgetha imegĩkũrĩithia no rĩu ũngĩseti parameter ya kĩrĩa rĩ maũndũ maya mangĩ makwanjia gũthiĩ market demands nĩgetha mate mathire na caini ũgũthiĩ nĩ ũkũgĩa mbeca nyingĩ tũkĩaria mũrĩmi tũraria already macani marongeria ciringi 52 kuma twekĩra reserve price ciringi 57 I think it is $0.52 translate kĩndũ ciringi 57 ũguo na njĩra nguno kwa mathani macani mai magakĩndũ 218 rĩu maraima 270 maroka 250 average that was about the average no average ya macani mothe koguo ũrĩa tũraiga nĩ atĩrĩ cai no wongerereke ciringi 57 average wa kilo ũngĩrarĩ thĩ wa hau kwa tũtinekĩra reserve price rĩu tũtiracoka na thutha mũbango ũcio wa reserve price ũgũthiĩ na mbere na ũrĩa tũreka nĩ engage the buyers na stakeholders arĩa angĩ mamenye nĩ irio itua rĩrĩa rĩagĩrĩire makĩria njĩra wagĩthĩnjio na tũngĩaga gwĩka ũndũ ũngĩ nĩtwĩkĩte ũndũ wa mbere wa bata mũno tũtiga tũtigwĩka ũndũ ũngĩ tũgũcoka tũcoke naguo tũrore atĩrĩrĩ maũndũ maya ma cost tondũ yatarwo cost ya macani ĩrahũthĩra ciringi nginya ciringi 80 nginya 110 ũthondeka cai kilo ĩmwe ya macani momũ-rĩ nĩkĩ gĩkĩ kĩna thĩna tũgũcoka guo tuone cost icio rĩ nĩ irĩkũ tũngĩenda harĩa wendia 260 ici rĩ kana 270 rĩ 80 ni ramba ikahurio icio nĩ thiũ ndaigana ciringi igana ikamba ikehera thĩinĩ wa cost process na twari ũhoro wa cost tũratoka kuma factory ũrĩa factory ĩraranwo tũrore ũhoro wa privilege na wastage tũtigĩrĩre gũtirĩ macani matarakinyĩra thoko kana matarathiĩ na njĩra ya wastage koguo nĩ tũkũrĩa nginya macini ciagĩrĩire gwĩka atĩ tũtige kwĩra system nĩ tũrahoya factory directors matigĩrĩre nĩma system icio na wastage icio nĩ ciathira thĩinĩ wa system moragĩra wastage ũkagĩra ha wastage ũitangĩkio na wanangio ũkagĩra ha macani-inĩ
wa mbere turaiga no nginya tugire na machine kuhota guthima macani maria maroima thina wa macani. Tuna system njega ya macani marathimwo kuma mugunda magoka magethwo makiingira no maria mathio magithi kuo matiramenyeka maigana ati. Ni hagi uko na machine irahota kumenya cai ura muingiririe umire uhana ati ndigera gutige kugia macani mangi maigira me green leaf na kirori giki nyona gikirito tukunia ri na mathimirwo kuria center-ini maria magatio kuma mekurira hamuno aya maimira ri ndungihota kumenya moima maigana atia na ndanyita urauga munine uicio na wanangi ucio na kura wanangi ki twiga mundu uyite no turaiga atiri he na hoteke kuma macani macio mothe matikinyame ma murimi na nigetha tuhinge njira icio ciothe twina horo wa projection cost yo korwo ndogotora twina nginya company cia thitima cia kurehe cost icoke thi uhoro wa gukua macani kuma kumarehe nginya Mombatha turarora uhoro wa mikuire cost icio ihana atia na kana no tuhote twa engage Kenya Railways with the government tole kana macani matoro bakuagwo na mugithi magitwara Mombatha no ndio momithitio no game undu magika memathe gutindu magika macani ndo tumathondeketwo no mathi miaka 3 koguo mutire na thina wa storage naki no le tuge twina munyaka twina bahati toro macani maitu moka mathiite in one selling ya macani twendagia every week twaria macani ma 1 billion bilioni Friday kana tuwe Saturday kana auction yuriko babagia Monday ginya Wednesday twendagia macani ma kuma 1 billion ni kuga ni milioni igana rimwe milioni ngiri imwe macani na tuge nikio turaiga tariu ndio kwa wite na kuma twara reserve price macani maya twite auction ya mbere mare ma value ya 1.1 billion no twendirie ma milioni igana macani billion ma kiria billion ni matiendirio ndo ni ndio maka kidogo na ngemera matika maketo kwagiria tondu ugikirehe watho no nginya na wale mahota kuyadjust wa biashara framework yao leo per week murimi arahota kuingiria extra milioni 200 extra kwa ndio 1.2 billion leo wale mara tuongereria milioni bilioni 1.2 billion bara mugerediria 1 billion ri no mumongerere kamilio faita ya 200 iroraga uguo igira kire ati na twina mwihoko na tugithi na mbere nimekuongerereka nginya makiria hau aganikio gutrack ya cartels tondå ikorwo he handå hangäkioneka milioni 200 o wiki weri nä mbeca njega no take tå kä horo wa rä rä wanjira kä mwe gä tuge nä gå tigä ra må rä mi nä acokia kä ndå må huko na kä ngä kå nyihanyihia thogora wa gå kå ria macani nä getha o mbeca ci må rä mi arathåkå ciongerereke nä å gå caria thoko njerå nä må racaria thoko njerå to nyona twendagia macani maitå maingä kå rä a bå rå ri wa Pakistan nä nyonaga tå tä kaga advantage matietana na bå rå ri wa India mangähota na India tä kä re kå menderia no menya nä twa thä na that's part of strategy ya twenayo turenda tunyitige macani maitå nä twetha thoko nyingä to expand market njuge macani maya to producer macani momo maya makunywa metai average to producer milioni 500 half a billion kilograms ya macani ucio ni mwaka mugima riu ucio ni mwaka mugima okay ugaturehera wa 140 billion thino wa mwaka gathikire gakate so idea le maundu macio turaiga ni atiri tukwenda market cianja macani maito njuge ni tu producer gana by that to thino wa we are the third largest producer ya macani turawa producer ga mbere ni China na India ndio tuna by that no China na India manyua macani mao mena munyuro wa macani maiguru makanywa macani mao makani ngiona population yao ni retikiria kala gatigara kanini makendia guku Egypt naki India wao manyua wothe Kenya saidi ona kwa toiga tunywa gatufia tutanyo ya guku batara andu manyua saidi tukwenda weka marketing tunywa 5% only 5% twakuria kilo 10 na turanyona tirangia kilo 1 tatiagi na turanyona du kilo to ogo sai kilo ganari turanywa kilo 5 kilo 95 yo twendagia na wega no twiga ne tukwira andu na marketing internally andu magerie kunywa gacai mukade ine terebero wa Frida handu haria ha wagukunda kunderi wagatufia tuongerere na that is part of marketing wa target turera tukinye 10% oro tuote kunywa mundu akanywa ikombe igire kwa nywa wake mweri tukinye 10%
gwika ati guteithĩrĩria ku moderate pricing yake endo mugwenda gukwira jona wa githĩnji yes ni njuri uthia supermarket maida muno na ndiũ kana ni uri wathi ugeciria ati mutumia rĩgia gũtũma na gũkena macani ona ndiũ kana wa thogora bajana uti mundu wa thogora macani uri warora acha ona arĩmi arĩa mũgũnda na mathia factory matirĩ mathi makoiga macani marĩ goro na ndĩngwenda mũndũ mwana mũthikĩrĩria gũnjĩrĩria mũndũ ũmwe ũgĩkwĩra athiaga supermarket ageciria price nĩkĩ kwanja gũthiĩ kũnyua ti ya gũthiĩ biacara tondũ rĩu ona andũ manyua macani maitũ rĩ nĩ andũ atongu mabũrũri ma nanja arĩa mendagia betũrũ na no na mweri 15 iko ciothe kwa tukĩrora ciroka cigana tondũ matwĩraga thogora tũkũgũra make andũ acio matinyuaga njohi kũrĩa aingĩ nĩ arabu koguo rĩa gĩkowe ndũkoragwo ndũbiraga price ũgĩthiĩ supermarket ũcio gwĩciria ona nĩatindaga akĩmaka nĩ price ĩrĩkũ koguo ithuĩ tũramĩkia tũgatigĩra macani maitũ matinagũrwo mbeca iria ciagĩrĩire nĩ ũndũ wa kwaga kũmĩki matua marĩa magĩrĩire koguo matua mau makuga macani magĩrĩire gũkorwo makiuma mbeca njega twĩna mwĩhoko tondũ rĩu price gũthiĩ yambatĩte the force of demand and supply twĩna limit tũrona macani tũgĩthiĩ mĩeri ĩgũka mbere megũkorwo mena mbeca njega ũguo ndĩrera mũrĩmi kũrĩa mũgũnda matikamunye macani na mathondeke macani tũthondeke quality mũndũ wothe gũkorwo akenete ũndũ ũngĩ ngwendaga kũgweta twarĩkia pira ya kĩrĩa twa reduce cost tũgũcoka tũcoke na tũ reduce cost iria ciagĩrĩire twathiĩ nginya kũrĩa mwambata rĩngĩ gũkora kwĩna cost kilo ya macani irayo ciringi inya kũruta tũrori gwĩka atĩ na their cost which are unnecessary nĩ ciringi mbeca nyingĩ gwĩ kilo ĩmwe tondũ njĩra ĩkotrendia kilo milioni 500 rĩ ucoke tare kilo ĩmwe ĩrarĩhe ciringi inya na no kũruta gatũrori icio nĩ bilioni ici iyo nĩ mbeca nyingĩ na nĩ tũroiga tondũ tũkũmeki matua indo icio ciĩkuo nĩ cia mũrĩmi na ithuĩ tũrarũgamĩrĩra arĩmi tũgũtua matua marĩa magĩrĩire tũrore nĩ kĩratũmaga tũrore kau karĩhe store icio nĩ citũ nĩ cia arĩmi twĩna around 1 million square foot ya store kũrĩa thĩinĩ wa kĩrĩa we will have to make a decision whether to itua na nĩ tũrathondeka gũkũ Nairobi kwĩna stores nyingĩ ciĩkuo cia gũtigĩrĩra macani maitũ no korwo tũkũhũthĩra reri tondũ twĩna parking area kũrĩa harĩa kwa industrial area na tũrathondeka storage facility there macani marĩa makaigĩrĩrwo meri makaigĩrĩrwo mũgithi magathi maigĩrĩtio direct maigĩrĩtio meri maingĩ mathiaga na meri macani nĩ bulk koguo megathĩkĩrĩa nĩtũkĩrora maũndũ maya mangĩ ma value addition wala marabatara nĩgetha tuonekana tuongerera value ile kũkweka tukane makota gũkĩgĩa mbeca haya ũndũ ũngĩ rĩ nĩngwenda gũkũria kĩũria ndĩronire kũrĩa gwa kahũa rĩ tondũ kahũa no cash crop ta macani rĩ nĩ marahetwo kĩgĩnda nĩ thirikari yakota gũkuconia arĩmi metereire ngi marĩhwo kana inyuĩ na kĩndũ mwĩna kĩo kana mũrĩmi no nginya eterere nginya rĩrĩa macani makendio part ya reform ile kwa nĩ thirikari nĩ mararĩa gũkana kĩndũ gĩtagwo stabilization fund na we committee ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na karia na arĩmi na stakeholders tongoretio na mheshimiwa Nyakera Irogo Nyakera ndamuona kuma Murang'a yakoretwo ena timu ĩyo na nĩ marageria kuoya mawoni nĩgetha mone ũrĩa thirikari ĩgĩteithia na fund ya gũstabilize prices already twambĩrĩirie process ya gũstabilize tondũ wekĩra price guarantee that is a form of stabilization which is a policy decision tutuĩte matua tũkoiga macani matigacoka kabata maigathi tũtigĩrĩre macani nĩ magũrwo na mbeca ĩrĩa yagĩrĩire ĩyo fund ĩho na reform ciekwo ciĩkage gwĩka atĩ kĩrĩa nĩmegũka na kĩrĩa na njũĩ thirikari wa His Excellency mũthamaki wa bũrũri nĩmegũhota gũtũteithia mwena ũcio wa fund secondly thirikari nĩ tũteithagia mũno na nĩteithĩtie mũno tondũ fertilizer nĩ gũka na nĩ rokire na mbeca nyingĩ nĩ ũndũ wa covid na maũndũ makoretwo kuma demand ya fertilizer thĩinĩ wa thĩ koguo nĩtũhoete ihoya gwĩ thirikari na nĩnjũĩ it's advanced stage ihinda rĩagĩrĩire nĩmegũtũteithia na stabilization ĩyo nĩgetha cokie inputs nĩ ikoretwo ciĩna goro fertilizer yacoka thĩ ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya gũteithia thirikari harĩa tũikarĩte tũtingĩikarĩire itĩ icio thĩinĩ wa factory kũrĩa nginya kũrĩa reform ici ciroka andũ acio nĩ mararĩ na mĩri marekĩrĩte mĩingĩ makahũthĩra ũhoro wa magoti gũthiĩ kũ block mũrĩmi kuoka kwa indo ciake koguo thirikari tũteithĩtie through the process tũracokia ngatho tũtingĩriganĩrwo mũno nĩ tondũ
tutigikinyite haria turi niguo ya part ale turateithia thirikari na policy maundu maria mareka niguo kumenyithia iko turarehe we are one of the largest aria marehaga mbeca cia foreign exchange dollars to macani maitu magoragwo in dollars toguo government stakeholders and turaruta wira twi hamwe na stakeholder aria giothe tukoigona okonera mekuria mwena wa auctions na aria giothe tunyitanire okonera embassies itu iria cie mabũrũri ma nanja metikire ku market macani maitu na policy itekitwo ni KTDA na thirikari me support na mona ni gitumi kira keka tondu ni ndamurari horo wa mbeca ikiongerereka ni mukiona mbeca ndirora mwana orararire oronire gya kuria ndirona mundu ungirakwirire thibitari ona dawa akanyua dawa ndirona mundu angiramirwo ni guthoma eguthie thukuru athome ndirona mundu mwana kiora nda kuhikania ni ekota kuhikania tondu ona kanyamu angihota gwika ati na nitukugia na family ni kota gutuika strong kuo wabio ko focus ikoro horo urimi ni njira ya kuninokia. Thank you. Na kuratika arimi ngime na mathire mena ati murimi ona arariho akinengerwo kindu aratigia muhuko ciathire hita mathire rindi kana ne njiguaga thirikari o ya mugathe wa gweta na gukoyathi na gukuruguru andu aria mari na mathire ma maigwa ni marihirwo inyu murimi witu uria wina thire tukumwika atia horo urimi that is pira kwa yake na bodi la twenayo yes ni turaigire ona tungikatia ona macani magio mbeca wire oro ona magigatia mbeca nyingi kwe arimi ngene mitune na macani manini muno ni kuga mbeca iria marona ni mbeca nini na the majority kugo wege mini bonus yo ariho ugitia tathire kuona kwendo marahirwo ringi noti kana bonus yo karingi ona ringi cie mbeca otari ona negative runginya gatika kunena thiro wakora ni urite miaka 3 na thino ho ni tondu wa riri interest rate ile cikuo ciguru muno ugikama la humole gicoka up to 30% 35% na murimi ndangihota kuriha mbeca icio ihana uguo undu wa mbere kwenda tumenye ni ati uhoro wa itua ria murimi guthi kuya roni ni itua individual rori twagire tuteithie murimi itwa murimi uyu ndakinyite handu ha gukombithio mbeca cia githemba kiu kuguo tugenda gwika ni twina pillars iyo ya credit stabilization control ila turenda kuga na tukoragwo na microfinance to green feather tukomere brandi na nitukomere mbeca ni gwethwo nigetha tukombithagie murimi na mbeca nini itondo thini wa international markets economist mega kwe mundu utakinyite level ya guthii gukombera mbeca cia iguru na murwaru yaraga githenji agikora murwaru nduthio no ba kumutwara mugunda agacimbe ba kumuiga handu keheri ukamuhe gathubu ukamwira ahuruke ukamuhe dawa weka atia koguo ri toyi kunyita arimi itu acio tumaige kando tumeherie thina wa market ile mekuhuthira mbeca nyingi muno tumethere mbeca mekuriha na interest rate ni ndenda twa green stakeholders ciukethe as low as 6%. Thank you. Kana kulikiria tondu heciria jana leo nyambe gweithia bwana githikiria BM001 Ngoro ndo makuwe. Board members 01 no wetu thitha kana ni director githae kuma Matara. Na Matara ujire ni yari ya mbere kana ni Ragati. Namba 2 Ragati na ndagire director cia kuria Matara. Wa vero inaina. Kwema SK ya na ikwa. Yani wewe ginya members a factory. Those are board members. Yara takwa. Na ni marutira munene muko jikarira hara jikarire kwa digeriganiro ni andu akwa sawa ndio ndio cia Matara nditego mako kuma kundu gutawe mbuta ngegira ehe tia drari horo wa macani drari horo wa macani ndi murimi wa macani ni ngenete ni mogaruku maria turona urimi wa macani ni murimi wa igoguo ndio muthuri ucio nera cira wega muno macani kunyihia uici nakuo makuo na kana nethe warehouse ingĩ Nairobi no njira mwena warehouse gũkũ Nairobi haya toria chairman bonus ni ri na ni mbeca cigana bonus iroka ri bonus ni guka bonus iho no guka kuma mweri wa 10 kiambiriria mweri wa 10 kiambiriria njigua bonus yoka ukaigua nginya andu maimete Halima ni maima baba mago kaidi bonus yenga ni ukoragwo ari horo munene economy nene ya andu aingi
na ikitwera kumenyitira niguo kwenda gutigire bona tuge mwaka ungituguka igakorwo nyingi makiria yoguo ringana na mibango ĩrĩa tukire nayo. Haya, hena Mũkenya ũranjũria atĩrĩrĩ, umenye njĩra imwe cia kũhũthahũthia cost ĩrĩa rĩ nĩ kũrehe macini cia gũtua macani. Nĩ kũrĩ ingĩhota gũtua merĩ na mũrũri tondũ aragũria aratua mothe tirokerengete nĩ kũrĩ macini ingĩhota kũrenga ĩgeka ta moko ma tatwara twa mũndũ ĩgatua merĩ na mũrũri. Ũrĩa kũrĩa nĩ atĩ ĩyo nĩ topic ĩmwe twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩciria ũhoro wayo tondũ ũrĩa gũkoretwo nĩ macini icio ciĩkuo na ũrĩa kũreka nĩ atĩ nĩ raroretwo nĩ ĩkĩtwo research iria ciĩkĩtwo na tũraiga tũrageria gũteithia mũrĩmi na njĩra ciothe na tũrera andũ ona atuya macani matikamakĩona tũngĩrehe macini mbeca nĩ igwĩka atĩ na no tũhota price down no tũkĩamba kũ-engage stakeholders kwĩna macini ĩratua wega gũkĩra mũndũ wa moko ya gũtua merĩ na mũrũri-rĩ ĩrarehe ĩmwe ĩtagwo ratio ya 75% ĩtuĩtwo na mwaka ũyũ wa 69 no rĩu no nĩ kũhota gũtua macani maingĩ no tũhota kũrĩmi cost yũkaga kĩndũ ciringi 12 aingĩ marĩa kuma ciringi mũndũ wa gũtua na moko wale mũngerea macini yũka ciringi 5 gũgũcĩrwo kĩndũ kwa ciringi 7 tondũ macani no gũkua matuo magĩkagĩrwo gĩkabu ũgũkorwo mũnene nĩ gũkua gũtwara thĩinĩ wa factory. Haya, mũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ ũrũmega rũmo stabilize price rĩ ĩkũngĩ kambuni igũraga cingĩnjĩ kana mabũrũri magũraga mangĩakia kuona nĩ mũratũhinyĩrĩria mathiĩ gwĩ private farms na mathiĩ mabũrũri mangĩ tondũ mũhana ta mwekinyĩra ndĩtarĩ njĩria atĩrĩrĩ tũmĩtaro tarĩ thoko ndarehe gabũri gakwa ndaiga atĩrĩrĩ mbũri ĩno yakwa rega gũkinyĩria 4,000 ndakũne ũhoro ũcio nĩ ũkoretwo kuo na ndĩrera stakeholders na arĩmi na arĩmi a macani ndĩmere tũtikende kũgũra guoya ũcio nĩguo ũrenda ndikagũre guoya cai witũ nĩ uniquely it is a unique gift thĩinĩ wa kĩrĩa andũ ici kwa macani no makũre handũ hothe rĩ tũngĩhandĩte nginya Mombatha ikamba-inĩ Machakos na kũrĩa kũngĩ itũkorwo nĩ kĩrĩa this is a climatic zone ĩrĩa ĩyo ĩgĩkũra macani ma mũthemba ũrĩkũ koguo nĩ unique to an extent ndũngiuga atĩ nĩ ũgũthondeka mangĩ fake wĩke atĩ koguo macani maitũ nĩ unique na andũ matikamake na arĩmi matikamake na matithũkaga matigũthũka mathondeka matithũkaga no maikare wĩ hau mũndũ wa gĩthĩnji wĩciria wĩciria atĩ he ũndũ ũngĩtuĩka macani megwĩka atĩ actually megũthiĩ mathiĩte na mbere na price to macani ma producer akora kũngana bũrũri ingĩ nĩ mara produce Uganda na Tanzania by the quality macani mao matuagwo rĩngĩ matano matuagwo mahuti makĩrĩ maikara thĩ ingĩ ta thikũ ithatũ matarĩ marathondekwo maitũ ratwa mena mũrũri na mathiĩte factory fresh so quality itũ nĩ it is no ndũngĩcida na handũ hangĩ. Hathara kĩndĩũria atĩrĩrĩ kaingĩ mũhehagia macani manyu na ngũ ngũ nĩ igĩrĩ goro nĩ mũrĩ njĩra ingĩ mũngĩhota gũcenjia cost nacio? Cost ya gũcina for now tũhũthagĩra ũhoro wa ngũ tondũ cihũthagĩra kĩrĩa ngũ no kwĩyala cost ikoragwo kũ cia macini iria ithiũrũrũkaga macini icio rĩngĩ nĩ ihũthagĩra tondũ nĩkĩo twĩna hydro power ya gũtũma macini icio nĩ iraranwo nĩ kĩrĩa na bado nĩ tũrarehe nyamũ ya solar tondũ factory cia Kiambu ciothe nĩ gũkorwo na solar ĩrĩa gũkorwo cikĩrani nĩgetha cigate cost cia kĩrĩa for now nĩ tũgũthiĩ na mbere kũhũthĩra ngũ kĩrĩa kĩna bata nĩ gũtigĩra tũraiga nginya arĩmi nĩ makorirwo kuona mĩtĩ thĩinĩ wa kĩrĩa tũgakorwo na supply ya ngũ thĩinĩ wa factory. He mũndũ agĩrĩ gũtwĩkĩra mathabu ma gũkũ akaiga atĩrĩrĩ atĩ macani 50 grams nĩ ciringi 25 koguo angorwo nĩ kilo ĩmwe nĩ ciringi 500 local market. Kĩrĩa tũmaga macani rĩngĩ reke tũkuaga ngaiga atĩrĩrĩ tarĩu ũrona rĩngĩ mathiaga moete macani matikoona kĩrĩ macani idea rĩ tondũ twendagia macani bulk ona maya magũragwo harĩa gate-inĩ makoragwo rĩngĩ mekĩre matiko packaging nĩ ũndũ wa packaging na cost ya kĩrĩa tũmaga macani weke atĩ a second rĩ ũmenye macani ya matithĩ twendagia rĩngĩ makoragwo magĩthiĩte through process ya packaging na tuna kambuni ya Ketepa ĩraruta wĩra ũcio wa gũ-supply actually they supply 80% ya kĩrĩa ya macani maramategia. He mũndũ ũngĩranjũria atĩrĩrĩ ndawa irakinya rĩ kwĩna ngũcia ndawa no kwaraiga fertilizer hihi? Fertilizer nĩ gũkinya kuma mweri ũyũ ya mbere gũkinya either week ĩno kana next week na the other one will arrive before the end of the month kuma mweri 20 na hau na fertilizer tũrame expect ikorwo ĩthiĩte factory mweri wa September koguo kinya by mweri 15 arĩmi othe megũkorwo
mena fertilizer no kwĩ fertilizer ĩngĩtora ĩra tũkũmop from the market tũtihote kuona fertilizer ya kũigana fertilizer ĩrakoretwo yondetwo tutatigĩtie ngũnia 400,000 kũgũrwo within the market kwa mũrĩmi ndagĩrĩire kũmakohora fertilizer tũkorwo twĩna fertilizer ĩgũkinyĩra mũrĩmi o kũrĩa mafertilizer tũtiĩkĩrire fertilizer mwaka ũcio ũrathirire nĩ ũndũ wa covid koguo nĩ marabatara nĩgetha tuongerere production na nĩgetha nacio mbeca ciongerereke kũrĩ arĩmi arĩa matua macani rĩ no bote kũiga gĩkĩro kĩao gĩothe maiganani othe ciringi iria marĩrĩhagwo pa kilo no bote gũstabilize gũkeragwo ti mũndũ agathie kũgũra kana ũyũ nĩ mũrĩmi ebange na maũndũ make pa kilo ũrĩa tũiga nĩ atĩ tarĩu ũngĩrora thogora wa macani tarĩu ma western mwena ũrĩa angĩ makoragwo me thĩ kidogo ĩno nditaminagwo nĩ quality ya macani taũci ya tũtingĩiganania factory ciothe ũhoro wa price tondũ rĩu kũrĩa wakinya demand kwĩ ũkora factory imwe ta Gathuthi na Imenti tondũ methondekere rĩtwa thĩinĩ wa market macani mao marakinya mohetwo na bei ya igũrũ kĩrĩa tũratigĩra nĩ twatigĩrĩra region tarĩ ĩyo ya western mbeca ciao nĩ kwambata kuma ciringi 20 yũke kuma 40 that is almost a double ile itangĩronekire koguo ĩno part ya reform nĩ gũstandardize harĩa thĩ ndũgacoke the wa margin ĩrĩa ĩkĩendeka ya mbeca haya nĩ mũndũ ranjĩra he gĩthĩnji ngĩthiria David Ichoho nĩ ndĩ mũrĩmi wa macani kuma kũndũ gĩtagwo Ituramĩro Gatũndũ South no nyende mũnine subsidiaries nyingĩ cia KTDA mwambĩrĩrie Greenland Feather kana mũmĩkire hinya nĩguo nĩ mũndũ ũcio nĩ wa mũrĩmi ũmwe kĩrĩa twega twĩna subsidiary mũgwanja na every subsidiary na wĩra ũrĩa ĩraruta tarĩu nĩkĩo ngũkwĩrĩte nĩkĩo kũigua nĩ ũcio mũrĩmi nĩ aranyenya mũhoro wa mũhuko nĩkĩo ngũkwĩrĩte ũhoro wa pira yake ĩrĩa nĩ ũgugire ongerere kĩrĩa arangerera kĩongerereke mũhuko na ndetĩkania nake in terms ya gũkorwo nginya further tũmĩke atĩa nĩ tũrabatara tondũ ona kwĩ andũ mara evaluate every those subsidiary ciarĩ wĩra ũrĩkũ rĩrĩa tũreka subsidiary imwe nĩ kuongererwo maũndũ mangĩ mawĩra mangĩongerera marute wĩra ũngĩ extra tarĩu twĩna pira tũraiga ya diversification ya kuga tugerie oco gũteithia mũrĩmi ahote gũkorwo nena kagombe ena wĩra wa okorwo nĩ makorobia nĩguonete mũkĩria ino rũcinĩ sector ya kĩrĩa mũrĩmi witũ rĩ twa macani wiki tũmũteithie macani mũcapitalize ĩmũhe mbeca ĩgũta kũgũra ng'ombe ĩyo ĩhote kũgĩa na ngũkũ ĩyo ĩhote kũgĩa na okorwo nĩ mĩtĩ ya matunda koguo ĩyo ya diversification nĩ okorwo nĩ ta foundation ndarathomithia ciana no wega mareka rĩ ucio tu wĩra mũiganu wa kũruta magĩo pirate ya diversification nĩgetha mateithie stakeholders na kwĩ andũ aingĩ mũno metayari ũhoro wa production naki ũkorwo nĩ ũhoro wa ng'ombe ũhoro wa ngũkũ naki nĩgetha tũteithĩrĩrie arĩmi nao makorwo mena streams nyingĩ cia mbeca meke atĩ njogetha njoke kĩrĩa kĩnjuge ici gĩtũgũkĩraga tarĩ ũkorwo kwĩna majani insurance brokers wĩra ũkoragwo ũrĩkũ wĩra wao nĩ gũtigĩrĩra twĩna tũcicwaga indo nyingĩ mbeca ikagera thutha atĩ insurance brokers kĩrĩa magĩrĩire kũnjĩra nĩkĩ gĩtũmĩte ya gũkorwo insurance igakorwo ĩ broker you rather now look tuonere ka atĩkĩrĩa wĩkatepa ĩrutĩte wĩra mwega mũno tondũ nĩrehaga ũhoro wa kĩrĩa koguo ciothe nĩ tũramerire matwĩre value ĩrĩa menayo kwĩ mũrĩmi mini bonus mũrarĩhire mbia cigana na ĩrokaga kĩ he mũndũ ũngĩenda gũthererwo mini bonus tũrarĩhire na ciringi 5 he kilo na icio ira translate to 1.3 billion na cia mweri wetandatũ cirarĩ 1.7 koguo macani maracokire kũ-inject bilioni 3 kwĩ mũhuko wa mũrĩmi ngwĩciria mbeca irokire kahinda karĩa kagĩrĩire tondũ ciana nĩ iragĩthiaga thukuru koguo icio no mbeca njega nĩkĩo tũraiga tũgerie kũ-enhance prices nĩgetha mũrĩmi akorwo na kĩndũ mũhuko nĩgetha ahote gwĩka maũndũ marĩa me mbere yake gũcenjia mũmera wa macani nĩ gũ take time no nĩ mũreciria ũhoro wa gũcaria rĩngĩ mũmera ũngĩongerera maciaro kũringana rĩngĩ tondũ wa macani mamwe ta makũrire mũno ta me makũrũ mũno na ndĩrona nĩ mũranjĩrĩirie orthodox kũmwe na kũmwe ũhoro wa production ũhoro wa mũmera wĩtagwo husbandry ĩyo nĩ decision tondũ kwĩ tara mena tuge kwĩra mena mĩgũnda mĩnene ya skills mĩgũnda mĩnene ta makĩna ma estate amwe no macenjio na mekĩrwo marĩa me quality nĩ tũraruta wĩra hamwe na research institute gũtigĩrĩra rĩu nĩ itua rĩngĩtuo tondũ macani namo wahanda matĩkaga mĩaka 4-5 mangĩkagimara koguo nĩ itua rĩagĩrĩire gũtuo ĩna ĩroretwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire gwĩka atĩkĩra no marĩa makũrĩte makĩria mĩaka 50
arĩmi no mateithĩrĩrie gũtigĩrĩra nĩ mahota gũcenjeria macani ta macio. Nĩ ngirie he kĩndũ mũracaria nĩ mũkĩkĩragia kũhingũra thoko njerũ nĩ mabũrũri marĩkũ mũrarora rĩu tarĩu nĩkũ mũrarora nĩkũ kwĩna potential ya gũkorwo me thoko njerũ? Market ile tukoretwo nacio mũno ikoretwo ciĩ kwa arabu, especially twĩna Egypt, UK, twĩna Iran, Sudan, Pakistan na Russia na mwena wa Germany. Kwa hivyo European Union ndio ta kũndũ ta Germany ina market nene, Russia, United States, America na ndio tukuga makinya kũrĩa matige kũrĩa kũnyua cai. Manyuage cai tondũ makinya go makanda kũriganĩrwo. Tũramenya thĩna arata aingĩ mwena wa America. Njĩra rĩu ikarĩte kuo? Ndarĩ kuo mĩaka 6. Okay. Koguo ni at least ni mari culture ya consume cai. Twenda sustain nĩ tũweka marketing yagĩrĩire. Nĩgetha tũtigĩrĩre nao nĩ matuĩka part ya kĩrĩa. Kwĩ marketing nyingĩ mũno koguo nacio. So we need to talk with the supermarkets na arĩa angĩ magũra wholesale maka distribute. So the market we are open to all the nderongorĩa atĩrĩrĩ handũ tũraigi no mũno na nĩ ngwenda ũmarĩrie nĩ ndore matua macani tondũ nĩ makuaga mbeca iria nyingĩ fakirimo nĩ mekora makĩria baita nene nginya gũkĩra mũrĩmi. Horo wa macani horo ũcio wa tuge arĩmi aingĩ arĩa me macani nĩ andũ ma middle age na angĩ nĩ aciari aitũ nĩ akũra kũrũ. Hau nĩ handũ hamwe tũkũnidi kũrora na nĩgetha nĩ part ya solution ya tũretha tondũ gũkora rĩngĩ andũ arĩa mũndũ nĩ anenaga cai mũkagana maita merĩ macani mangu mugana maita merĩ no gũtua tu na ndarĩ handũ na no wega tondũ no wĩra akĩrĩ kĩrĩa twĩga tuge atĩrĩrĩ sector ona tũkũgate kĩrĩa rĩ nĩkĩo twara yakwa nĩ horo ũcio wa mechanization nguga no ĩrute na ũhoro wa mĩnoga tondũ rĩu no amenya ũhoro wa gũtua cai ndikana wa gũtua cai ũtũrĩka kahũa nĩ nyona ũrĩa matuagwo no gũtua macani nĩ wĩra mũritũ na rĩngĩ kwĩna mbura na kĩ koguo kĩrĩa tũraiga gĩkorwo mechanization nĩ gũteithia thĩinĩ wa kĩrĩa rĩ arĩmi nĩ maretwo itua na mahote kuona njĩra ĩrĩa ĩngĩkoreka atĩ to bring cost tarĩu macini no ĩrehe cost up to ciringi 4 kuma ciringi 12 no ũcio nĩ ũndũ tũkũ engage na arĩa maratua cai matikaigua me endangered tondũ kwĩ mawĩra maingĩ megwĩka atĩ ona wĩra ũkĩũka no mekũhũthia na megũkorwo mena macini icio cia gũtua macani ningĩ mogarũrũku moka kũrĩa mekũhutia na angĩ matikũhutio kĩrĩa kĩna bata nĩ mbeca ikinye mũhuko kwa mũrĩmi na arĩa makĩrĩ thĩinĩ wa sector kamera yororete tondũ nĩyo ĩrakũmũrĩka rĩ terera mũrĩmi thĩinĩ wa itena rĩrĩa yaku nĩkĩo ũrenda kũ-achieve ũthiĩte mĩeri 3 tu wĩna bodi yaku ya wanjĩra andũ 12 na madirector othe nĩkĩo ngĩrĩra mũrĩmi ũndũ atĩ hĩndĩ tũgagwĩta kũngĩga mĩaka ũkĩrĩkia itena rĩaku rĩ rĩngĩ nĩ ũkenda gũcokio kana ndũkenda gũcokio ũgakorwo wĩkĩte atĩa? Kwĩra kwa mũrĩmi ũgendo ũrĩa athiĩte nĩ nene na ndagakue ngoro nĩ tondũ kahinda karĩa tũrĩ nĩko kahinda karakinyire season ĩngĩ ya kuga indo citũ no nginya ciume mbeca iria ciagĩrĩire kwenda kũmwĩra nĩ tũkũhũra na kĩndũ gĩtagwo kĩa na ũkĩa ũninagwo nĩ ũndũ wa indo iria tũrutĩte wĩra nĩ marutĩte kĩrĩa tũkwenda kũmoria nĩ marore ũhoro wa quality ya macani tũgĩũka mĩaka ĩyo tũkĩte ningĩ ũrĩa tũgaikara thĩ haha tũkĩaria tugage mũrĩmi nĩ akũrĩte kuma haha gakinya itena rĩrĩ na mũrĩmi nĩ na mwĩhoko nĩ tũkũnina ũkĩa nĩ tũkũhota gũthomithia ciana citũ nĩ tũkũgĩa na biacara ũngĩhota gwĩka prediction ũkoiga atĩrĩ mũgũnda wakwa wa ĩka 2 rĩ nĩ ũkandehera mbeca ici na nĩ ũkũhota gwĩka atĩ na tũgũkorwo mĩnoga na matigetĩkĩre kũmunya macani kwĩ mwĩhoko mbere na tũkũhota gũtooria nĩguo nĩkũrĩkĩrĩte tũragĩkĩrĩte tondũ mathano maitũ nĩ mathiĩte thutha wa tabarĩra nĩ gũkorwo na tabarĩra ya kĩmũrĩ na tabarĩra ya kĩmũrĩ nĩ gũkorwo makĩrora ũhoro wa ciana gũcoka thukuru na ndagĩtarĩ Susan na Olivia Mbuthia gũkorwo maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa ũrĩa ciana ireharĩria nginya kĩmeciria gũkorwo na kĩũria kana ona wanjia gũtũma mwena ũrĩa ũngĩ nĩgetha tabarĩra ya kĩmũrĩ kĩambĩrĩria makorwo makĩigua kana makorwo magĩcokeria kĩũria gĩaku na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ thirikari he ũndũ mũranda kũmĩũria he ũndũ mũngĩra thirikari makĩria ũhoro wa subsidy cia fertilizer nĩ gũkoretwo wahutia hanini no ũhoro ũcio wa thogora wa fertilizer ndora andũ makĩgũra fertilizer ciĩ goro mũno. Fertilizer ĩna goro na twĩna mwĩhoko through wa Minister Peter Munya twamekire submission na thirikari nĩ maramake decision ĩyo na fertilizer itũ yũka gũkinya nĩ makana zero itua rĩrĩa rĩkoretwo rĩho na mabataraitha gũka mbeca cigana tuge thirikari nĩ ĩkoretwo supportive na tũracokia ngatho mũno na tũracokeria nginya minister witũ ngatho nĩ ũndũ harĩa tũkinyĩte reforms ici ti hũthũ
no ne tugutigirira ni twashikanira tutigirire twaruta macani moko-ini ma aria makienda kuri aria matarimite ndi kugutiaga gacio na makateo no mundu no hande taru macani ni mundu no ongerere ta ngandania taru nyona andu akahwari ni matheca kimukorofia hare gakona ine kana gatheca gikandania haria yu macani he undu mundu agikongerere o magetha kana akorona kindu kingi kiramuongerera mbeca mugunda tondu wa macani nyona toko flat macani maingi migunda mingirire kwa thondeketwo migunda itu 80% ikoragwo iyurite macani no riu party ino ingitigarite 20% ni ukihota kuhanda mukorofia haria mwana na kire tondu mite mingi wahanda ni iriaga space niguo ni invasive ikoragwo yakate koguo no ihandwo other areas na niyo twaigane tukwa macani matirete kiura matienda kiura to macani mendaga riwa no tomatua thutha thikũ 8 koguo kwagia kiura ri sai icio thia ugacoka ugekate koguo ni tukuhanda kuria kungi ni tukwa encourage ari mahande mikorofia yo no makihande kando Thank you muno. Kama uwa kangedelio kana ni kurikia turareke mathaa maitu ni mathiru kama ndongera kiuri hiki kimwe tu kuri chairman kwi andu metagwo cartels kana ni magocereire cartel no ngemenya ndo tondu ngemenya cartel no riu kia tureka thini wa reforms party ya ngemeta cartel ni party ya against stakeholders ni wale nana no kila kibata ni kumenya atiriri kila kina batane murimi my focus ya twaria na andu aingi aturagia nao ndikwenda kuga no katera no tari katera no rege no ne makiu kila kibata ni kumenya ni focus yakwa niki ni murimi ateithika ri maundu mangi magate na matuma tugutua no mathiaga makiheretie mathina macio muthina wa system niguo haha KTDA gutuka ni huraga biashara na murimi hau mugwikate nao ohoro wa marketing ocio wa ohoro wa kiria macani ma participate gathina wa kwendia hemwe koragwo itagwo chai trading na yekiritwo ho bata ya gutuika stabilize market ni try evaluate model ĩrĩa marahũthĩra ya kũgũra macani no kone mekora magire ukigura na thogora ucio wi iguru nigetha nĩ ũndũ wa sustain certain level of market tondu rĩgwe market ingi wa mitigaru igakiona mũndũ gwĩkanĩkĩra kĩrĩa kĩbata nĩ gũkorwo mena accountable system matikoe macani matararĩha tũcikwenda mathirĩ magĩrĩre mathiĩ auction na magũre macani no mekete mekũwekera no professional na ũhoro wa marketing gũtikagĩa na conflict of interest good Richard kimwe tu na nĩ research yakwa njĩkĩte koguo ndikahũrwo ni my own research nyonetie ati anake itu aingĩ ao nĩ metĩkĩrire kũnyua gukerura ni anyui ona ta thaici hatiga mundu atwira ũrĩa ũnyuĩte nĩ mawĩkĩra manyuaga ndenda ndĩmarute kuma hau kĩu manyuaga matuĩke kũnyua cai mũgwĩka atĩa tũramera na mũndũ twaga cai andũ metĩkĩre kũnyua gatubia na cukari ũkĩrĩ mwega na kĩndũ kĩrĩa twamũria mũno nĩ metĩkĩre onao metĩkĩre thĩinĩ wa gũthiĩ metikire ku participate thina wa macani ndia mwana ta kama thia na rege kule gicagi mawega manyua cai muno anda gwikate koguo turamoria metikire tware yoko mechanization yo no magiko ma participate muno na gutigirira ati twa participate in wa production na tukoria professionals aitu to makire kuo nginya uko Nairobi na kuria kungi ona ma embrace horo wa urimi ndo regejo na mararĩa horo wa urimi na metikire guteithia ciara itu kula machine ya tota guthina mbere kana we ona cai ni addictive ele akigwa kunywa cai ona mundu aria wona mutwe mwana maitire muno thengi muno ni twa gutikira guka ni tondu mathaa tuli ni mathaa matafara yake muri na wanoka kimuri uri koguo mwana rege tukokora na mundu gitwa Michael Jenga ondu na mundu gitwa ihura makiro horo wa ciana gucoka thukuru na tugakwendera wega mahinda-ini ma uraruta wira ucio wa kugeria kugacirithia urimi wa macani ngatho muno njoroga wa githinji ndu wa gwita guku na murathimwo muno na ni ngatho muthikiririe gitu asante sana bado tukutira tafari ya muthenya umuthi ya inoro rucine kahinda gaka gucokereria na mohoro maitu na njira nguthi thosho mwike muno rongo wa studio mutari na mundu gitwa Michael Jenga na ndiritwa ihura makirora horo wa meharĩria ma gucoka thukuru thĩinĩ wa tabarĩra ya Kimuri thengio ni ndathie bypass kunywa cai